Mwirari mwende ni twacokereria ikireka ria keri na ria muthia ria tabarira Mathaga Maitu na ikone hindi uranyitanira na nie muthenya wa umuthi turi na Joseph Njoroge wathuo niwe mwambiriria na niwe murugamiriri munene wa kambuni ya wendia wa migunda ya Eden Park Garden na tugicokereria ni twakorwo twahutia maundu maria mothe ukoretwo gereire kwa ihinda riu na no atuhutiria moritu mari ogereire no ta sector ya wendia wa migunda miaka 10 mihituku kana miaka ta 10-15 uguo ni kukoretwo no garuruku munene muno undu wa mbere gukongererekendia aingi a migunda angi matoikaine kuria mari kambuni ici kahingwo thutha wa miaka 2 miaka 3 na Kenya makagia hathara nene muno ngurani iha uria kurathie riu no uria gwathia miaka 25 mukiambiriria tukiambiriria kwendia migunda ri ithuĩ twarutĩte migunda thĩinĩ wa society tondu gutire itura ritari na society yakuo na society ni nyingi mwena wa Murang'a mwena wa Kiambu mwena wa Ruguru kwari na society riu andu matiamenyete horo wa kwandikithia kambuni ya wendia wa migunda mesiragia migunda yendagio ni society na ni twendagia migunda nigetha to win confidence ya mundu wothe uretha wikaro bururi-ini wa Kenya ithe guku kana nja ya bururi twendaga ku win kiria kiao ngoro ciao nigetha moke maigirire mone kiria magurite ni twari na wigiririku mukima muno tondu twendagia migunda na njira ya gwitikania amwe na matiekaga search ona matioi mugunda uguragwo atia no ni mokaga we wina knowledge ira wina uri ukama guide na makona ni mona na makagia na witikio muno nawe na magakurehera andu aria angi no riu maundu ni mathire magicenjia wira wa migunda waingiriirwo ni mikora na broker na maagenti mundu ena ngiri ciake 30 atengeraga kuria kwa registrar of company akandikithia kambuni agoka agetha ka office etha ka office ri akahingura akanjia kwanira mugunda wa Njoroge ona ti wake nema akamenya Njoroge aikaraga Murang'a kana aikaraga Kiambu na mugunda wake wi Gitengera kana mugunda wake wi Ngong'u koguo gutire hindi ari uka kurora mugunda ucio muthenya agathi nginya agekirithia bacon mugunda wene akanjia kwendia ukora riu hau niho waingirire makambuni mamwe makanjia kuhingura makihingaga marikia kurogota mbeca cia raia makahinga hau niho ukora wa migunda wakinyire kingi na wakinya kingi wira ugithuka ugicoka ugiuka ukingirwo ni andu aria mari gwa pyramid tondu makorire section ya biacara itari na sheria na itari ihutie yari ngurudi na mugunda ukoragwo wi ngurudi thiini wa thi ng'ima so andu aria maumite kwa pyramid schemes mokire na mbeca icio kuhithia migunda-ini na mahithia migunda-ini niguo makambuni maingi mokire magiukira makianjia gutinangia migunda iyo o kwenderia o andu acio matunyite thiini wa pyramid schemes yao koguo group iyo nayo ni yokire ikiinainia biacara ya migunda na njira nene muno na makirehe mitugo o iria mari nayo thiini wa pyramid tondu mugikuyu ugaga ruruka rwa Kiambu rutithiragwo ni mung'ung'utu Kiambu githia gicenjagia marangi na Kiambu gakinya ni guciara kiria kingi kio nikio gikuaga githia muti gacumbire iguru gikerekania kiria kina nda gigatuka mwana kaima no ngucokia ngatho tondu kwina andu mararuta wira wina wigiririki mwega muno na tondu gutire nyungu yaga mukurori no njuge atiriri aria maingiritwo ni kaundu kanini ga gucenjia meciria na gutwara biacara uria tagirire ni magirire macenjie ikinya marehe mukinyire ungi no riri ondurio hau ri njuge atiriri nayo thirikari ni rutite wira mwega ni hotete kurehe migunda online platform na agenda 4 ya president witu ni affordable housing
na andũ othe nĩ mahotete gũkorwo marũmĩrĩire ikinya rĩu wega. No ũgakora ũrĩ o kuo thĩinĩ wa registry cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũkora ũcio rĩ, no nginya ũrutwo ũkinye mũthia, no nginya tũrute mũigua na mahira, twĩtĩkĩre kũrutwo mũigua na mahira. Akorwo nĩ Njoroge wathiĩ mũũru rĩ, oywo athitangwo, nĩgetha atuĩke kĩonereria kĩa kuga atĩrĩrĩ, haha nĩ harathire ũru, ndanakorwo ebanga ũrĩa agĩrĩire gwĩbanga, na tondũ ndanebanga rĩ, nĩ athũkia wĩra, na ithuĩ twĩta thirikari rĩ, nĩ tũkũmuoera ikinya. Ũndũ ũngĩ, ministry nĩ agĩrĩire yũke na kĩama kĩa andũ arĩa othe mendagia mĩgũnda. Kĩama kĩu gĩkorwo kĩho, na gũkorwo na mawatho matwarwo mbunge mahatũkio. Wa mbere, ma directors a kambuni cia mĩgũnda magekwo vetting, ona ciara makoyo makaroka mena macira kũndũ kũngĩ matananjĩrĩria kambuni icio. Second, makorwo ma directors macio nĩ marorwo matirĩ na mathirĩ kwa CRB. Third, makorwo atĩ andũ acio mĩgũnda ĩyo marenda kwendia ĩrĩtwo-inĩ rĩa kambuni ĩyo marenda kwendia, kana marĩtwo-inĩ mao kĩũmbe. No ti mĩgũnda yene. No ti mĩgũnda yene kana mĩgũnda ĩ handũ rĩera-inĩ. Nĩgetha tũrigĩrĩrie andũ gũte mbeca ciao, tondũ andũ aingĩ makoragwo moete thirĩ, andũ angĩ nĩ kũheo mbia mahetwo, angĩ nĩ gũthũkũma mathũkũmĩte mbeca icio magĩũka kũgũra mũgũnda. Na rĩrĩa mũndũ ũcio atee kĩndũ kĩu na kiuma mwĩhoko wake, amwe nginya nĩ meitaga. Ũgakora mũndũ nĩ ũndũ wa rũni ararĩha na kĩndũ atonire, aigua ruo rũu, pressure yaingĩra, ona anyue njohi kũ, ona agucie banga na anyue ruo rũu rũtingĩthira. Ruo rũu rũtingĩthira, na ndehota gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wamũtunyire. Yet mũndũ ũcio arakinyanga tĩri wa bũrũri wa Kenya. No ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari, nĩ yokire na gĩtengo gĩa Land Fraud Department kuma kũrĩa kwa CID, na nĩ kĩrutĩte wĩra mwega mũno wa kũnyita andũ arĩa mendagia mĩgũnda ya ngungo na mĩgũnda ĩtarĩ mĩega. Na rĩmwe nao arĩa magũraga mĩgũnda nĩ ngũmoria mahũthagĩre mawakiri mũno makĩgũra mĩgũnda. Ndio mageragia kũnyihia ngarama. Ona kũnyihia ngarama kwĩho, kaba ũte ngiri 10 kana 5, no ũhonokie ngiri 200 kana 3 kana 5, nĩ ũndũ wa ngiri icio ciaku 5 warĩha wakiri kana 10 kana 20. Tondũ wagua nĩ ngarama ũranyihia rĩ, ũgakora nĩ gũte ũrate kĩrĩa we ũrathiĩ kũgũra. So nĩ ngũria minister witũ wa mĩgũnda Farida Karonei athondeke bodi ya andũ kuma 47 counties ĩrĩa ĩrĩroraga kambuni ĩrĩa ĩrendia mĩgũnda kana ĩna wĩigĩrĩrĩki mahinda kwa mahinda. Kwa mahinda kwa mahinda, na ti kũrora rĩmwe. Andũ acio maroragwo o mwaka na maheagwo certificate kana license ya cooperate ĩrĩa marĩrĩhagĩra thirikari ĩkoya igoti kuma kũrĩ andũ acio. Mau nĩ mendekithia mega. Ngĩrora haha metha-inĩ nĩ ndĩrona ũrĩ na ĩmwe ya taitũ, na no twende kũmenya ngũrani ya Eden Park na kũrĩa kũngĩ nĩ ĩrĩkũ. Eden Park Country Gardens nĩ kambuni ĩũmbĩtwo na mĩthingi ya Gĩkristo. Mũgũnda wa Edeni nĩguo warĩ kuo hĩndĩ ya tene mandĩko-inĩ. Koguo twaheire kambuni itũ rĩtwa rĩa Edeni nĩgetha andũ macoke mũgũnda wa Edeni kũrĩa Ngai arĩ, kũrĩa kĩambĩrĩria kĩa Adam na Eve. Tukiuga Edeni nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa Israel rĩa kuga mũgũnda, andũ macoke mũgũnda-inĩ. Nĩ tũroraga kiwango kĩa mũgũnda ũrĩa ũroka kũgũra, na no twende kũmenya source yaku ya mbia. Tũtirĩ oho tũkwenderia tu mĩgũnda kĩundu. Mũtiratongorio nĩ mbeca? Aca, tũtitongoretio nĩ mbeca. Nĩ twambaga kũrora atĩ we woka kũgũra mũgũnda, bata waku na mũgũnda ũcio nĩ wa kũiga hau ũkendia ĩ, nĩ wa gũthiĩ kũrĩma ĩ, kana nĩ wa kuonjorithia. Na ithuĩ mĩgũnda itũ, ũngĩikara mĩeri 6 ũtarĩ na taitũ, nĩ tũgũcokagĩria mbia ciaku. Ndambĩrĩria ũmũthĩ. Ndambĩrĩria ũmũthĩ. Ũrĩhe ũrĩa ũkũrĩha. Mĩeri 6 nĩ ũgũkorwo wĩna mũgũnda waku na taitũ yaku. Na nĩkĩ kũrĩa kũngĩ mũndũ ataneagwo tũra na certificate? Watho ugĩte atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩire gũikara na certificate mĩeri 6. Nĩgetha mweri wa mbere wona mũgũnda nĩ waihũria maratathi ma bodi, nĩ mwanjia thũgũrĩ ya mũgũnda, nĩ ngirimiti nĩ yandĩkanĩrwo. Yarĩkia kwandĩkanĩrwo,
mugunda waku ona wagirire muthenya uria warihira ri uingire tondu wagirire kwenderio mugunda utari na kiria na mundu thiini. Tunyitaga ogeni customers itu na ni tukoragwo na kuhinga mwaka na ni twendaga magatuhe mawoni mega kana moru ma kambuni itu tondu ithuĩ tũrĩ andũ no tũhĩtie nĩ tuikaraga thĩ nao tũkarĩanĩra mũico wa mwaka. Ta rĩu twĩna kĩũngano kĩnene tũgakorwo tũkĩheana taito 500 ma twendi kwĩ andũ arĩa magũrĩte mwaka ũyũ. So taito hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya taito ũrĩa agĩrĩire gũkorwo. Yagĩrĩire gũkorwo haha na area taito number, mũndũ akamenya taito number ya mũgũnda wake, agacoka akamenya approximate area ĩrĩa ĩho ya mũgũnda wake. Warĩkia ũguo rĩ ũgoka haha ukarora registry map sheet number ati ũngĩthiĩ gwa survey of Kenya rĩ wĩtie sheet map number ĩyo rĩ nĩ ũkũmĩona na nĩ ĩgũkorwo nginya ĩna rĩtwa rĩaku kuonania kana rĩtwa rĩa kambuni ĩrĩa ũragũrĩra. Ũcoke haha nĩ ũgũkora this is to satisfy that, gũkũ nĩ kuonania atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Njoroge, wa Njoroge we kana Njoroge niĩ. Koguo ũngiuga nĩ ũrenderia mũndũ kĩndũ rĩ nĩ ekũmenya nĩma wĩna kĩo. Nĩ ũgũcoka ũrore sign ya registrar wa mũgũnda, nĩ ikoragwo ihetwo namba sign kũringana na kũrĩa mũndũ arĩ. Ma registrar mothe nĩ meyũĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũrore sign ĩyo ũrĩa ĩkoragwo ĩhana na ũrore nginya date ya rĩrĩa taito ĩyo yaimire. Ũcoke haha kĩraũri-inĩ gĩkĩ mũgĩkũyũ etĩkĩtie mũno rĩ ũrore kĩmũhũri wĩtagwo zero. Zero ĩyo no nginya yonanie registry, ti nyoneki mũno ũmenye nĩ Thika district kana nĩkũ. Taito nĩ ĩrĩ signature icio no nginya cikorwo ci ithatũ. He signature ĩno ya mbere, he signature ĩno ya kerĩ ĩ haha na he signature ĩno ĩngĩ ya gatatũ. Na kaingĩ nĩ ikoragwo nginya na signature ya kana haha thutha. Signature icio rĩ nĩ cionanagia nĩma registrar nĩoĩ wĩna kĩndũ kũndũ kũrĩkũ. Karamu gake na kĩara gĩake nĩ kĩingĩrĩtie mabuku-inĩ ma thirikari wĩna mũgũnda. Ũndũ wa mũico ũrĩa ingĩenda kwĩra erori aitũ a Kameme nĩ atĩ he namba ĩkoragwo haha nĩ serial number. Gũtirĩ taito ĩhana ĩrĩa ĩngĩ. Waneo serial number ĩyo ona ũngĩmĩingĩria macini-inĩ ona ũtegwĩka search nĩ ĩgũkũrutĩra ĩkwĩre taito ĩyo yaheanĩtwo kũ. Koguo andũ marorage taito na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũgakĩ make sure namba ciaku cia gĩbandĩ, box ciaku na marĩtwa maku ũrĩa mahana gĩbandĩ-inĩ nĩ mega. Kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa nĩ kũhingia andũ 10,000 bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa mangĩkorwo magĩkena thutha wa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩendia mĩgũnda magĩte mĩgũnda. Nĩ ngeretie mũno, nĩ hotete kũhe andũ makĩria 5,000 kwa mĩaka ĩyo 25 mĩgũnda. Nĩo manduĩte o ũhana na no njamanĩtie na ndirũ nyingĩ na rĩrĩa ndacemania na ndirũ niĩ nĩ njĩtaga customer ciakwa tũkaranĩria. Ndĩmeraga twathi magoti-inĩ tũgũtũra kũu tũciraga tũrĩhaga mawakiri, ndohwo ndanona baida. No angĩũka twaranĩria akorwo nĩ ũndũ wa thũka rĩ nĩ tũkũhota kũrania atĩrĩrĩ nĩ mbeca kana nĩ mũgũnda. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ njigaga wĩra wakwa na wĩigĩrĩrĩki mũnene na ndutaga wĩra na hoi Ngai kũna. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ warũgamĩte gĩtĩ kĩa ũmbunge mwena wa Roysambu na ndiũĩ kana hihi mĩtũ ĩyo ĩrĩ oho? Nĩ ndarũgamĩte Roysambu 2017 na ndarũgamaga ũmbunge na nĩ ndutĩte wĩra mũno na andũ a Roysambu na tũgateithania na makanyenda mũno na nĩ mendaga nduĩke mwĩcimua wao. Kura cikĩaga kũigana, ngĩtena kura 5 peke yake, no ngĩkiuga gũcokera ndama ti kũhara. Aca. Ũngĩrwo ũcokere mbũgũrĩ ũcokere gũcitararĩ ndũnaharagia ũthi. Nĩ ngacoka kuo 2022 nĩgetha kĩoneki kĩu gĩakwa gĩa gũcabu andũ aingĩ gĩkorwo gĩgĩkinyanĩra. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa nginya mataro marĩa watũhe na umĩranu ũrĩa ũratuonithia ũraruta naguo wĩra waku thĩinĩ wa Eden Park Gardens gũkũ mwena wa Nairobi, na watwĩra wĩna Nyuki, wĩ mwena wa Embu na mwena wa Ngong. Ina Ngong na Mombasa Road.
ngatho cia mwanya muno. Asante sana. Hau niho tugikirira gaturumo tabarira ya Mathaga Maitu muthenya wa umuthi, ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira nanie muthenya wa umuthi. Tukunyitanire na Joseph Njoroge, niwe mwambiriria wa kambuni ya Eden Park Gardens, agitutariria maingi mamwige na ningi thogora ya wendia wa migunda guku bururi na muonere wake wa maundu matiganite. Njitagwo Njoroge wa Kimani, Ngai enda cemanie muthenya ungi mathaa o ta maya. Raria thayo. Thank you. Thank you. Karibu sana.